Endia nguo cia mutumba makirurungana guthingata thirikari ya kaunti ya Nyeri kumathikiriria. Onjoria ya makoretwo magikombora haha kuma kwi mundu kiumbe na tondu ciene itire ndokeirwo no mwene gicigo gikiriu arenda mathame. Mutumia ucio ndwacokia ngatho tondu nitwathire hari we tukimuririra na akigua tha na agituhe kiraro na tondu akinyite kuoya nyumba yake kana kuoya gikaro giake ri ni ithu ndirona ni wega twehere na tondu tuhete deadline ya December tona ni wega koka njo tuiguire tha ituhe handu ha guikara kana kundu ngenderia nguo. Haha niho Endia ya marutagira biacara na makauga ati matire na thina wa guthama haha kuona ni mahetwo notithi. Makauga ati o marenda makorwo na mweke wa kurutira biacara yao kiwanja-ini giki no thirikari he kuria irenda makorwo magithie. Ithuĩ twerwo tuthie kwa mburi ofici kuma haha ri ni kilomita 2 munene tukona undu ni muritu muno na tondu ndikuona customer angitikira gukombora nduthi oke angurire nguo. Hindi ya campaign igikwo ni twereirwo guku thoko eno iri guku yauma ni ithu andu anguo tugacokio kuo. Riu gukinyite handu tukerwa ati tutingiona guku ni gwa Kenya na ni kurenda gwa stage no tutwarirwo kwa mburi kana kuria kianda muthu wa ndumaini. Endia ya ni maranjitie gwaka kiharo-ini giki mena mwihoko ati haha niho meguthamira no maragirio mihango ya kwaranĩria na thirikari makauga ndire na umithio. Tukimera merehe o enyewe niho riu kuratwikire riu ninge andu matige kwaka tweterere muthenya wa umuthi munene kuria ithu tuhanite ta andu mathecagwo cinda no muthenya o muthenya tuguthio tugathi kuria riu ri ndeto ici ni tuwekete cia uturituhira muno na turona ndeto ici ri tungicini na ithuĩ gwaka kuria ithu twaheirwo. Andu aya kai maratwendera atia tondu ni matwoire maritwa ri kai maritwa maitu marimo mahitukirie kiwanja giki githie na tutikimenye. Riu marenda gavana Mutahi Kahiga kuingirira na kumateithura niguo miturire yao ndikae gutharara. Batuhe guku no tuigue tukenete tondu kiwanja giki gutiri andu angi marikuo turaigua ni Ken heroka timake ni andu agwaka barabara machoke make stage na twathii tukaigua andu stage matiraigua menani ya guka kundu guku uguo turaigua tukigucanirio na tukaigua turithi muno uguo ko ne matuigue na matuthikiririe uguo no tuigue tukenete no ithu tumahe akura. Handu-ini Hainoro TV de Karatina kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.